ogo. Tugitigana na icio munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ahithuritie ati kuri na njatukano gatagati ka atongoria a gitaro kia Mount Kenya aria mari thirikari-ini ya Kenya Kwanza. Akiaria kanitha-ini wa PCA Kagere mwena wotha ya kaunti-ini ya Nyeri, Rigathi augite njatukano ici ciumanite na atongoria amwe kwiyenda riu akimoria matige mwiyendo na manyitanire niguo kugacirithia uthii wa na mbere wa gitaro giki ondu umwe na gutigira muingi wa mwena uyu ni wagunika na thirikari ya Kenya Kwanza. Akiaria kanitha-ini wa PCA Kagere mwena wotha ya kaunti-ini ya Nyeri, munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni ahithuritie kuri na njatukano cia atongoria aria mari thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza akuma gitaro kia Mount Kenya. We have a few challenges here and there, people competing to be seen to be ahead, others wanting to be seen like they are more closer to so and so, others wanting to be seen to be more educated, others looking more cleverer, others they think they are more rich, others they think they are very smart. But those differences are cosmetic. Rigathi urio kumagaritio ni kiheri kia atongoria hananitie njatukano icio na mwatuka wa nyumba urio koragwo watukite iguru no nduhutitie muthingi wa nyumba iyo. We have no structural deficits. Our walls are strong. What we have are cosmetic cracks. Our walls have no structural weaknesses. That's the Mount Kenya region. The soul of the Mount Kenya people is one. It's one. And the soul is what is most important. The driving force of this region is unity and hard work. And that is why this region will remain united behind President William Ruto for 10 years. Rigathi urio tariirie bata wa gitaro giki guikara kinyitanite na andu mari na urumwe ni oritie atongoria Mount Kenya manyitane niguo magacirithia uthii wa na mbere wa gitaro giki undu umwe na kwagirithia miturire ya muingi. Riu akianirira ni ekwambiriria gutabania micemanio ya mahinda kwa mahinda ya atongoria ya niguo kugacirithia urumwe wao. Rigathi ni aranire guthingatithia mogaruruku honge-ini cia urimi wa macani, iria na kahua niguo gutigirira muingi ni wagia na baita ya urimi guku agikumithia thogothogo iria igumire ruhonge rwa kahua na gucungirira kuhaguka kwa wendia wa kahua thoko-ini ya Nairobi Coffee Exchange. Hivi karibuni tunaleta sheria bunge. Hiyo sheria itasema kama wewe ni mila huwezi kuwa marketer. Kama wewe ni marketer huwezi kuwa mnunuzi. One thing at a time. One man, one job. Sasa hao makatelo wameshikana kulete porojo na propaganda. They are trying to create an artificial crisis that kwa sababu ya mabadiliko ati watu wamekataa kununua kahawa. Na ni uongo mtupu. Wanataka kutulazimisha tuwauzie. Miario ya Gachagua yukite thutha wa minister wa Iganda na wonjoria Moses Kuria akoretwo akionekana guikaniria miario na Rigathi ni undu wa kwambata kwa garama ya muturire na makiria kwambatira gwa thogora wa maguta. Mwireri mwende na riboti iyo ni tukwamba guthumbura nayo no ndugathie kuraya ni ndiracokereria na mangi maingi. Mayan. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTime's inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTime's antenna and satellite signal. With StarTime's inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTime's highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTime's inside Vitron TV is available in all StarTime's branches and dealers countrywide. StarTime's inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation.
Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Aterere adwaito kuhereria idemuonie kuria ngundu inoreire kunora kodo ti kogene goko mwana wa girigiri noraderio ne carbon horani Neophineus Properties goko mena project prime retwo Giogio Breeze phase 5 ohaha Webridge oigereire farafara ya Eburu 50 by 100 uranegerario na 250,000 na waigerera deposit ya girigana ya mirongo iri ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena maina thitima na ne kundu secure woko no wake kana uhanda ikondo via terereria hatch Horathimo number 0709504504 Kanoshera wa visi hari ya Thika Road Kehuguro CNM Center first floor room number 16. Hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Majiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja borehole Kenya na East Africa. Twenjete borehole makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera borehole malipo pole pole. Ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole. Ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town Majiline Warehouses barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 07229696 A2 kana 0722993523. Imagine gutaforerwo mai ma borehole orihage kahora kahora. Majiline Solutions, solution for all your water needs. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Orege mwirari mwende ngakunyita ogeni na ni ati mutongoria wa kiama kia Kenya Martha Karua ni ateteire mwandiki munene kiama-ini kia Jubilee Jeremiah Kioni uria uratongoria kamiti ya mwanya mieri-ini ya urumwe wari thutha wa Kioni kuga gutiri handu mieri ino yerekeire kiumia-ini kihituku. Karua ateteire Kioni thutha wa uria wari mwaria wa Raila Odinga campaign-ini cia president Makau Mutua kuga Kioni abatie yeherie kumana na murugamo wake wa kwagira kiene mieri ino ire roneka kuiyukio na mirugamo etiganite amukuri na amwe thiini wa ngwataniro ya Azimio la Umoja ironekana gukorwo itekuyukia utongoria wa Kalonzo Musyoka gukorwo agitongoria mwaho wa Azimio mieri-ini ino. Moro Andungu niwe tuhaririirie ripoti ino. Ikireka ria keri ria guthikiriria mawoni ma honge itiganite metha-ini ya mĩario ya thirikari na mũng'ethanĩro rĩkĩingĩra thikũ ya kerĩ mũthenya wa rũciũ. Njũkanĩrĩro ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩcioete mwerekera ũngĩ. Mũthenya wa ira ũrĩa warĩ mwaria mũnene wa kambĩini cia Raila gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũthiru Makau Mutua rũrenda-inĩ rwake rwa X nĩarerekeirie marũrũ make kũrĩ mũtongoria wa kamĩtĩ ya mwanya ya Azimio Jeremiah Kioni, akiuga Kioni ndangĩtongoria kamĩtĩ ĩno angĩkorwo ndarĩ na mwĩhoko na umithio wa mĩario ĩno. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Makau Mutua arauga rĩrĩ ti rĩa mbere Kioni onanĩtie kwagira mĩario ĩno kiene na rĩu agekwo hena ũhinga ũrĩa rĩu waya gũthogothania mũrũgamo wa Azimio mĩario-inĩ ĩno. Hatirĩ kaũndũ kamwe ni ũngĩnjũria gatũmĩte ngorwo na mwĩhoko harĩ andũ aya. We are either going to see results in the coming days or there is no need of walking into that place any minute. I mean, we don't want to be part of conning Kenyans. As a team leader, I had to check with Honorable Jeremiah Kioni, and he tells me absolutely, and so also on the part of the media, please don't escalate issues, because Kioni is here, he's committed to the work of this committee.
He gave us that assurance. So what's the way forward on Lakini drama kiasi na hapa na pale itakuwepo. Thikũ ĩmwe thutha wa ndũmĩrĩri ĩno rĩ mũtongoria wa Kenya Martha Karua nĩyumĩrĩtie gũtetera kĩoni ũrĩa warekereirie mĩario ĩno marĩ hamwe thutha wa mũcemanio wa hamwe wa gĩkundi gĩa Kameme kĩrĩa kĩraria handũ-inĩ harĩa manyitaga Azimio mbaru kĩrĩma-inĩ. Karua ndũmĩrĩri-inĩ yake rũrenda-inĩ rwa X augĩte kĩoni kana mũtongoria ũngĩ ngwatanĩro ya Azimio ndabatiĩ gũthutũkanio na mũthingi wa mawoni make agĩthiĩ na mbere kuga ũira wa kana mĩario ĩno ĩ handũ yerekeire ũkamenyeka thutha wa thikũ 60 iria igathĩkĩtwo kĩwatho. And I am calling upon our dialogue team at Bomas, please don't be conned and don't play part of that conning. We will remain in that Bomas place. We are in Azimio, we are not moving from Azimio. But I can tell you, and our Kenya pia wajue, hawezi kaa pale umedanganya watu for too long. We agreed in principle. Whatever happens in this room is what matters, and that's what we focus on. What people say outside there, we ignore. Riboti cenjetũkano ĩgiĩ mĩario ĩno thĩinĩ wa Azimio ti hĩndĩ ciambĩrĩria kuona kũrĩ na gĩkundi kĩmwe kĩroneka kwaga kũiganĩra na ũtongoria wa Kalonzo Musyoka makĩria thutha wake kũnyitanĩra na thirikari kĩgomano-inĩ gĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie thingira-inĩ wa iregi ciumia 2 hĩtũku. Cikaro ici gĩcokereria rũciũ thaa 3 rũcinĩ rwonge rũruti wĩra wa mũingĩ nĩruo rũgakinya mbere ya kamĩtĩ ĩno. Thutha ũcio kamĩtĩ ya kũramata ciama cia kĩũteti nĩ ĩgakinya mbere ya kamĩtĩ ĩno haha ĩgĩtanywo gwĩthurania ũrĩa mahoro marĩa marĩ mũtabarĩre-inĩ wa ciama cia kĩũteti na komishoni ya ithurano ingĩninwo nĩguo gwĩthemanaga na nganja ciumanĩte na mũtabarĩre wa ithurano ikĩro-inĩ gĩa ciama cia ũteti. Azimio nĩ ĩtemanĩtie agenda ya kwenda thama ya ciama gwata kũingĩrwo gwacio nĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana ĩninwo kaimana. Maya matanyĩtwo kũhanĩka rĩ ndereti ya kuongerera ikereka rĩa president wathani-inĩ hiũhĩtie ciande thutha wa senator wa Nandi Samson Cherargei kwendekithia president athanage mĩaka 7 ũndũ ũrĩa ũtaũrĩtwo na mĩrũgamo ĩtiganĩte. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Kũngena kuo acabithia a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ mathiaga hathara ya makĩria ma ciringi milioni 300 moko-inĩ ma tũrĩa-nĩme arĩa macabithagia mabuku mao mũgarũ na watho arĩ hamwe na mabuku marĩa mahũthĩkaga mathukuru-inĩ. Na rĩrĩ kĩgomano kĩa 24 kĩa wonania wa mabuku gĩtanyĩtwo kũhingũrwo mũthenya wa rũciũ gũkũ Nairobi, acabithia a mabuku nĩ maugĩte mabuku ma arutwo a grade ya 8 nĩ marĩkĩte kũharĩrĩrio na kĩrĩa gĩtigarĩte no kũmacabithia na kũmatwara mathukuru-inĩ mbere ya mũthia wa mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Mwandĩki witũ Ngina wa Ndurwa na riboti ĩno. Acabithia a mabuku kuuma mabũrũri ngũrani thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika hamwe na mabũrũri mangĩ ma Rũraya matanyĩtwo kũgomana gũkũ Nairobi kwambĩrĩria mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩa 24 kĩa wonania wa mabuku. Compare the figures of last year where we had about 105 exhibitors, now we have grown to 120 plus. And still there are people who are coming, even as late as yesterday, to ask, do you have more stands? Yet we are fully booked. It's important to emphasize that the NIDF, organized by the Kenya Publishers Association, is the biggest and most prestigious book event in Africa. Kenya nĩ gatagatĩ ka mabũrũri marĩa matacũkĩtie makinya harĩ kũgacĩrithia gĩthomo. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũcabithia wa mabuku ya East Africa Education Publisher Kĩarĩ Kamau akiuga mũgarũ na hau kabere rĩu arutwo othe nĩ makoretwo makĩamũkĩra mabuku ma gũthoma na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kenya is the only country in Africa that has been able to achieve the ratio of 1:1 in terms of book provision to the learners at primary schools as well as at secondary schools, and it is among very, very few all over the world to achieve that. Kamau atarĩirie atĩ monanio maya nĩ megũteithĩrĩria kũgacĩrithia muonere wa Akenya ũkoniĩ mabuku na kũhe kanya arĩa makoretwo sekta-inĩ ĩno kũmũrĩka ũrĩa mangĩgacĩrithia ũruti wĩra wao. We want to broaden the world view of Kenyans. We want Kenyans to interact with works that are published in other parts of Africa as well as the rest of the world. Schools, teachers, parents and learners are particularly welcome to this fair to see the variety of books on offer, including the CBC textbooks.
Monanio maya mokite riri acabithia a mabuku marehariria ni undu wa gucabithia mabuku maria mahitukitio ni ruhonge rwa guthurima mitaratara ya mathomo rwa KICD ni undu wa arutwo a grade ya kanana wira uria ubati gukorwo rikirire mbere ya term ya mbere mwaka ukite. Grade 8 learners will have all the books that they require to the ratio of 1:1 come January 2024. Check any institution in any informal settlement here in Nairobi, in a high-end estate in Nairobi, in the remotest village in Homa Bay, in Lamu. Check any public school, and I can confidently say every child has got their own book. Thirikari ikoretwo ikirutithania wira na acabithia a mabuku gutigirira arutwo othe ni maramukira mabuku ihinda-ini riria riagiriire. Ona kuhanura uguo, acabithia makiuga kurumirira garama ya iguru ya muturire, thirikari ni fati kumehereria gicunje kia 60 hari igana kia igoti riria rigathikirwo ucabithia wa mabuku. We as publishers do not suffer directly. It is an end user because we load that VAT on the price of the book. Thengia ya igoti, mateta mangi maria meyumiritie ni hathara iria cungagiririo ni turia nime o mwaka acabithia a mabuku makiuga mathiaga hathara ya makiria ma ciringi milioni 300 kumana na turia nime gukorwo magicabithia mabuku mao mugaru na watho. Any book that becomes a bestseller, moves volumes, is a target for these pirates. And now they have moved from the print to the digital. Haduine ha Kameme TV, jitagwo Ngina wa Waduru. Kogena kuo family imwe kuma Matuura-ini ria Kara-ini county-ini ya Kirinyaga iraikara na wagagu kurumirira kura kwa umwe wao na njira iri na kiriga. Stephen wa Njohi uria ni ithe wa ciana ithatu aumire mucii muthe wa kiumia mathaine ma kiroko ciumia 2 hituku agithie kanitha na agicoka mucii kwao kuria mari na kiama no cio niguo wari muthenya wake wa muico kuonekana. Wainene wa Kerie ni mwandiki witu county-ini ya Kirinyaga nene tuhaririirie ripoti ino. Stephen wa Njohi aumire mucii-ini gwake Itũũra-ini ria Kara-ini muthe wa kiumia mathaine ma rucini erekeire kanitha-ini na ucio niguo wari muthenya wake wa muico kuonana na kwaranĩria na andu a nyumba yake amudaigana gucokereria. Kuringana na mutumia wake Millicent Mukami wa Njohi athire kanitha-ini wa ACK Kabonge na agitiga banga maundu mothe ma kanitha na thutha ucio agicoka guthie kwa mucii kuria mari na kiama. Na uma kiama-ini akiugira andu a uhoro na akiuga erekeire mucii-ini gwake kuria nginya umuthi uyu atari akinya kuona ndari onekana kuma muthenya ucio. Ugu kuma muthenya ucio nginya umuthi ndiri ndamona na umire mucii thaa 3 gwakwa mucii agicoka akithie kanitha-ini uria atungataga wa ACK agitiga banga maundu mothe ma kanitha ma program ya wiki iyo agicoka akimera mathie na mbere na service we ni athie Kabonge. Riu kuma muthenya ucio nginya umuthi ndiri ndamona na ndiri ndeigua kundu akoretwo onekete. Na kuona thimu yake ni yahorete gutire mundu wahotire kwaraniria nake thutha-ini ucio na hau mihango ya kumwethe kiambiriria kuria mahuria riboti kuri maabitha borithi magicera mathibitari-ini mothe hamwe na nyumba cia kuiga miri indi matigana kumuona. Twathi kwa borithi nima onamo ni mamakire tondu wa mbere mambire guturia kana ni anyuaga njovi tukimera aca magicoka magituria wira uria arutaga ngimera wa biathara na twari ona vice twari na chairman wa kama uria wacokire akimera muthuri ucio ni committed Christian wa ACK Kara-ini Church na ni muthuri ni mwalimu ni chairman wa kwaya na nowe church wanden. Koguo andu acio namo ni matukanĩirwo makirigwo kuria mundu cio angikorwo ari no ni mageragia kunjira ndikage na kieva to ni marona arosarama. Kai twiko tugikite ati ucio ungituma tuture twinamitie ngoro o gukiire gutukire tutinda tukiuria ngigi umumwonu yani Kara-ini gutire na story singi umwonu ngigi.
iguru ria maya mothe andu a nyumba yake mehitite kwa gukua ngoro hari gwetha umwe wao guku makimuria etikire gucoka na mucii o kuria guothe angikorwo ari na ari kiha kimathire na thayu ucokererie mucii-ini uyu tondu ni undu na kiriga no ndu utari wiguika nginya ituri-ini ritu koguo ngigwa thavari yo enditubeire piu. Tugitigana na icio na twina mwihoko mundu ucio Steven ni ukorwo akionekana kungini ati a Kenya ni mathingatitwo kwaga guteanga irio ihinda-ini riri ria magetha na handu-ini hauguo makaheana ire ta uteithio kuri aria matehotete Matuura-ini na ritana riri rikitio hindi ya igongona ria kuheana uteithio wa irio nguo na indo ingi kuri mucii wa ciana cia ndigwa wa Shadow Mountain mwena wa Babadogo guku Nairobi ni murugamiriri munene wa gikundi kia Food Banking Kenya John Gathungu. Chamanitie guku Babadogo mucii wa ciana witagwo Shadow Mountain Children's Home na hamwe na ithui twina gikundi gitagwo Big Hold Chain na twina Simplifying Mother Sister ya ciao na umuthi tukire kuhe ciana irio tunyitanire hamwe na Big Hold tondu ni our partners na twina gikeno muno ni tondu ni tuona our beneficiary aya metagwo Shadow Mountain na the director ni maretikania na ithui ati ni makorogwo ciana ikiria wega ni tondu hingo iria makorwo makiria indo ta mboga thukuma karati na indo ingi itiganite ta miciri ni yongagirira nutrition thiini wa irio iria makoragwo makiria na ciana igakorwo ciina afya o toria murakimona. Irio iria matureheire ona gukorwo guku ni turacokia ngatho muno tukimera Ngai amarathime ona andu aria mamanyitagirira ni turiaga mboga no tutimenya ciumaga ku koguo arimi aria maturimagira na ku kundu tutoi Ngai witu amurathime na muthie na mbere na kuruta wira ucio tondu ni njui no wende kurehe no ndungihota gukinya kwa hivyo haria uri ungikorwo ni ukuhota gukinyira Food Bank mahekiri na mwireri mwende hau ni tugikirira gaturumo Kameme Matuura-ini hwaini wa umuthi ngatho cia mwanya ni undu waku gukorwo nyitanire nanie njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira cia kuma wa Ngui wa Mwangi tucemanie ciihanda thaa 3 cia utuku thiini wa mutamburuko wa mohoro Ngai akurathime.